andu ta ithuĩ tugereire maundu maingi ukambiriria ugathuka ugacokera ukambiriria ringi riu mau ti maundu mageni na ti kuga tondu mutiui irema iria ndina cio na kana ni humbirite irema ciakwa ndire ndanarwara ngahona koguo riu mundu ucio akugithia ati anga wangeci ni urikora hau twagereire tukihona ithuĩ ni ithuĩ itungati cia maundu maya tukirikie tukihona na hindi riu gutiari kindu ta social media ati ni ugithoma ohone ni ukihona ni ukuhona ugithongaga ukahona ugithongaga ng'ano imwe citu muticiui tondu ni tuhumbirite ironda na tutietikiraga guciaririria tondu ona ndaciaririria muticiui na citikumuteithia so kuona mundu muhonu ti kuga ndari arwara anarwara kahona no riu ri ndui right we are in 21st century na andu riu ni marekuo mende uri mundu ende uri arenda yeah mundu arekuo ende mundu uri arenda riu ri ni ngoragwo na thina umwe wa kuri matua ndiratuire mwaka uyu wa 2025 andu agima ndingihota itangikwira ma tariu kuri undu umwe njikaga nie nie ni thuire muno andu marathie nja wa kihiko ni thuire muno no ti kuga atiri gutiri andu mathiaga na aria tukoragwo nao mathiaga ri ndingira mutumia wa mundu ati muthuri waku ni athiaga nja wa kihiko kiria andu acio moi na amwe ni aratakwo ni ndimathomagira muno but that does not mean that riu ni githi kwao ngimeraga mamenya ni hao no it's none of my business riu kire ndirauga ni atiriri andu mwaka uyu ri Magdalesa andu marekuo maikare muturire wao ria marenda riu tindoge athirira mundu ati akake agatwahikani mahikanirie matari kindu uhoro cio ni uthire ona mundu athie theci ake riu ai ugutura hau ati riu andu mahikanirie matari kindu giakake riu makue tondu ni mahikanirie matari kindu na ningi gatagati ka andu acio guti mundu utinitio moko you see oru ni mundu oke agutinie moko acoke agutigio tari kindu that's the problem no mwaka uyu andu ni magie hakiri cia kureka muthuri athie ndane kuria riu thina wa thuri ni aria riri ndarenda gugutiga no ni arenda guthie hau ni uru mwaka uyu ndirauga atiri muthuri okorwo ni urona mutumia mwega gukira mutumia waku mureke athie thie kwi ucio mwega tigana na ucio nawe wona muthuri waku ni ona mundu mwega mureke athie na thayo because you cannot have a cake and eat it. You cannot have a cake and eat it. Right? You have to choose. Ai. Ala, wathuka uri mwe. Wathuka tu uri mwe. Mwenoyo mwaka uyu reke turekererie athuri mekiuria marenda na nie njire athuria aikorwo wina mutumia mwega gukira mutumia waku tigana na mutumia waku right dio hiki ucio mwega tondu hatire uru inyuothe riu ri mukurira o hau inyuothe nigetha riri mundu agakimenyaga atiri tondu ni akindigire ri ngwambiriria ha where will I start no maundu maya makuga ati anga mwethire muri hamwe riu ni agutigire gutire mundu utinitio moko gatagati ka andu eri ni mathi methe na ngikorwo ni mari undu mangeiguithaniria maikare thi magayane kiria gikugayano nigetha from there andu mathie magiethagirira kiria kingi mahonia mutumia nawe tige guhana nguha kwana nguha ni joy ni ndugu mundu ni aturagwo muno no riu ri ungienda muture na mundu murarwa o muthenya miaka yothe kana athie uturwo mieri 3 uhone ha urahujia digano umuthi ndirahujia digano umuthi ndirenda go set people free mati ni arajorie kwa umuthi ndirahujia digano no let us face the reality if it's not working okoro wiki nduraruta maundu maya makuga atirire njetereire thu yakwa ekue ndigakua
maundu mamwe ti magutura hoyagira nduru acha na nikio njiraga mundu I tell people na njiraga atumia kana nginya thuri when you are in a relationship, when you're growing together, make sure that you are growing physically, mentally, financially. Make sure that you are growing too. Nigetha gutikanagie mundu umwe kauga atiriri riria twagia nirio ndiga watigirwo ku niki wekaga